Wabici ya mũmbunge wa Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri, munini wa President Rigathi Gachagua akinengerana wabici ĩyo kũrĩ mũmbunge mwerũ. Munini wa President agĩtarĩria marĩa marĩkanĩire na mũmbunge ũyũ. Na nĩ twacira mũno nake, na nĩ ndamwĩra harĩa tũrakinyĩtie mawĩra ma gwaka macukuru, gwaka maobici ma cibũ, gwaka police post, nĩ ndamwĩra harĩa tũrakinyĩtie ũhoro wa bursary, nĩ ndamwĩra ndeto iria ciothe tũrabangĩte mĩaka ĩngĩ 5 tondu ngĩciria ndecirĩtie gũthiĩ mĩaka 10. My first responsibility is to finish the unfinished projects that were initiated by the former member of parliament, and I have taken up that responsibility to immediately allocate funds to those ongoing projects, CDF projects, so that those projects are completed. Egia uguo, Rigathi oritie mũmbunge ũcio wa Mathira Eric Wamumbi gũkinyĩria tabarĩra cia ũkũria wodi-inĩ ciothe cia gĩcigo kĩu. Andũ a Mathira mamenye mena mũjumbe wao, etagwo Eric Wamumbi, na nowe mũjumbe wakwa. Ona ni no ndakĩmwĩra ndakwama handũ no ndĩkĩmũcemania. Akĩndeithĩrĩrie tondũ no ndakĩmũthurire. Together with the people of Mathira and church leaders and all the leaders of Mathira, I believe we are going to do what people of Mathira needs to be done. Kĩrĩ ũguo, Rigathi augĩte atĩ thirikari nĩ ĩragathĩka mĩtaratara ya gũteithia arĩa mahatikĩtwo nĩ ng'aragu, akiuga mũthũ wa kana ena mũcemanio wa kwarĩrĩria ng'aragu na arũgamĩrĩri kuma mabũrũri ma nanja. Na athũngũ na andũ arĩa angĩ arĩa matũteithagĩrĩria na magavana na andũ a thirikari nene o tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ng'aragu ĩrĩa ĩkuo na ũrĩa tũgwĩka tũhakikisha atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtuĩka nĩ ahurũka nĩ ũndũ wa kwaga irio cia kũrĩa kana gũtuĩka kwĩ mũndũ wararĩra. Kwĩna mĩbango mĩingĩ mũno ĩrathiĩ na mbere na thutha wa thikũ cigana ũna ũteithio nĩ ũkwanjia gũka. Augĩte nĩ megũkinyia ũteithio nginya kaunti iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu na itagũmagĩrwo rĩrĩa rĩngĩ ta matũra mamwe ma Nyeri, Murang'a, Kiambu na Tharaka Nithi. Nĩ njũĩ kaingĩ gũkoragwo gũgĩteithio andũ arĩa kũrĩa gwĩtagwo Asal, kũrĩa Mandera, Wajir, Garissa, Turkana, West Pokot, Samburu. No rita rĩrĩ no tũkwenda kuga atĩ kũrĩ na kũndũ gũtakoretwo gũgũteithio no nakuo kwĩna riũa inene mũno na kwĩna thĩna mũnene mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV Mathira kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.